nĩ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mũbango wa mĩaka 3 wa gũthamiria ciana kuma mĩciĩ-inĩ ya ciana na kũmacokia kũrĩ andũ ao, gũkũ maabitha rũhonge-inĩ rũrũ makĩheana mwĩhoko wa gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa ciana akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ, na kũrĩa ciana ici igũkorwo ikĩrutwo mĩciĩ-inĩ yao na gũcokio kũrĩ andũ ao, marũmbũiyo na mathio na mbere na kũheo ũteithio ũrĩa makoretwo makĩheo. We have what we call the Children's Act, and the Children's Act had given us 10 years. This is from 2022 to transition from institutional care to home and family-based care, so that children who are disadvantaged, who do not have parents, for example, are cared for by grandparents, are cared for by aunties. So we have a whole package, what we call care reforms, and this includes all religions and even Muslims. Thirikari ikiuga atĩ na mũbango wa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtaara ciana na aciari kĩmeciria, na nĩguo mahote gũikarania na mathio na mbere na gũkũranĩra hamwe, gũkũ makiuga atĩ nĩ mũbango ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũkorwo magĩikarania. Every child is different, every family is different, and we support local NGOs who then work in partnership with the CCCs and the children's officers and sub-county children's officers to assess each child's situation and each family's situation. So a child should only be placed back and will only be placed back with a safe, happy family where they can live sustainably. Maabitha rũhonge-inĩ rũrũ magĩtũmwo matũũra-inĩ na nĩguo kũnyitanĩra na maabitha wathani wa matũũra gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathomithia mũingĩ njĩra njega ya gũikarania na kũrũmbũyania na ciana ici. Gũtirĩ mwana ũrauma kũu tutamenyete thĩna wake warĩ kĩ, nĩgetha tũrore thĩna ũcio ũngĩhota gũcovwo atĩ angĩkorwo nĩ orphan ndarĩ na mũciari, gũtirĩ hĩndĩ angĩbocwo arutwo kũu atwarwo kũndũ gũtaramenyeka. No nginya mũciari ũcio apurepeo atrainwo wa community ũrĩa ũrenda gũikara na mwana ũcio etĩkĩre, nĩgetha aheagwo ũteithio ena mwana kũu gwake, no ti mwana akoragwo kũrĩa institution. Thirikari cia kaunti ikĩranĩra kũnyitanĩra na honge ingĩ na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, gũkũ thirikari ya kaunti ya Murang'a ikiuga atĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciaikara wega. Nĩ matũteithirie tũkorwo na policy kana watho wĩtagwo Murang'a Children Policy. Watho ũcio nĩ ũtũhotithagia ta thirikari ya Murang'a County tũkahota gũthomithia ciana citũ cia secondary schools, tũhacihe scholarship top 10 o mwaka. Watho ũcio nĩ watwĩtĩkĩria oroho ciana citũ ciothe cia ECD cia thukuru cia public nĩtũmaheaga ũcũrũ, na harĩ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga megiĩ ciana citũ cia Murang'a, tondũ watho ũyũ wa Murang'a Children Policy nĩ twĩnaguo na nĩ watwĩtĩkĩria gwĩka maũndũ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.